Nasikia tu huko, nilikuwa nimekaa hapo katikati, nasikia tu mabumps pa. Sasa inaenda tu speed, inaenda tu straight, inaenda. Sasa kidogo nikaona tu giza tu. Sasa ndio nasikia watu wanalia, nikagonga hivi katoka. Hii barabara wanafaa wapanue, hata kama ni kuongea na wananchi, walipe wananchi pesa waweze kupanua hii barabara, kwa sababu hii barabara ile kitu inasababisha, mara mingi wanasema ni madriver ama gari, lakini hapana. Hii gari unajua vile unaanzia huko kwa juu, huko kwa mawe, gari ziko mingi barabara, so unaenda pole ukikanyaga brakes, na vile unaenda ukanyaga zile brakes ndio inaenda kuwa moto, so ukifika hapa chini unakuta gari haina brake. Tugacakaya ikuo cia andu acio na gacunga muherati itura ria Migani Salga. Na tugetigana na icio, mundurume umwe wa ukuru wa miaka 39 kuma itura-ini ria Kanyere-ini Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni aracaria kihoto akiuga ni ahamirwo kimwiri ni mundurume ungi itura-ini o riu. Mwikuirwo uyu arerikana ni mundu wi ngumo na mwonjoria munene itura-ini riu, na kurerikana ni akorirwo akiheana ihaki kuri maabitha a borithi niguo mateanirie cira uria wahanditwo ni mundu uyu uria urauga ni ahamitwo. Ciumia nini hituku nirio giko giki kia magigi kiahanikire. Mundurume uyu wa ukuru wa miaka 39 agitariria uria ekorire moko-ini ma mundurume ungi uria wamuhahamire kimwiri. Kwa igwicandi ndio niguo njitira haha kenduka-ini aithia kinjira ati hena kanyamu arenda kuhe andaimite haha kirabu-ini no guo ndimukwite ta muratari wa ndaingira kuu yakindutira njohi na ningi nywa wana ndanywa njohi yake ni no komanda akomire kiroko kitu mathaa 10 no niho ndeiguirire kikora ndire nguo nake ndari na nguo. Aratariria ati mwikuirwo ni mundu uikaine itura-ini riri na uguo ndangia mwikuire ciiko ta ici. Mbere ni ndonaga mithire yake na migendere ngona ati mega tondu rira horagira brother yakwa thimu ina Nairobi akaiga andu ahurire thimu akahura brother yakwa akamwira ati thi guku aha kenduka-ini na ngathie no ni ndona RBF ni ngaima no araturite murata muno wa guku ene oraia ya iturari ni arakarire ni aingatire muthuri ucio tondu ari na biacara hau Kanyeri-ini akimwira araia kiuga ndikumwenda itura riu tondu ena mitugo etari miega. Thutha wa kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Muruka na mwikuirwo agiikio ngono, uthuthuria wa giko giki wacokire ugikwama. Ndathi kuna Muruka ona muthuri anyitwo ri ni kiroko gihurwo thimu ni ndamukorire murekie. Thutha ucio mundurume uyu aratariria uria maabitha a borithi mamwathire ekinye ceceni-ini ya borithi kuria aneirwo ciringi 60,000 na kuheo mukana ateanirie cira uyu, na thutha ucio mwikuirwo akirekererio. Mbeca ndanegirwo ni muborithi acoka ningi akenyitwo sifa gikinyira akenyitwo agitwarwo kuria Kandara ndio atathikana ruwa Muruka no mahurire thimu ngithie ndathie kumuruka niguo ndoririo kana ningota gucokia mbeca icio ningiga hakwa ndikuhota no gwathire ati no tuninire cira kana nyitwo njikio thiini nginya mbeca icio ikoneka tucokerio ria mbia ngetha cira uthii na mbere. Thengia ya guikara akihugaga mundurume uyu ni aratariria uria muturire wake ucenjetie umuthi uyu agikara na giconoko oro undu umwe na kwa mukwo kinyagia ni aratake. Turi ndio nire kihoto kihoto giakwa kianika giathira ire twakinyire borithi no hoire thirikari nyene kihoto tu kihoto giakwa. Agikira ndeto ino mukonde munini wa kamanda wa borithi mwena wa Kandara ni ateteire maabitha a borithi akiuga gutiri haki mamukirire ende mwikuirwo arekereirio na bodi riri wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi irathuthuria cira uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.
Mĩhang'o ya wonjoria nĩ thararire taũni-inĩ ya Thĩka rĩrĩa ahũri biacara rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ na andũ arĩa marutagĩra biacara thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui mwena ũcio rĩrĩa marũrũnganire makĩregana na itua rĩa thirikari rĩa kaunti ya Kiambu rĩa gwaka tabarĩra ya mamirioni ma mbeca harĩa stage ĩyo ĩrĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na mĩhang'o yayo ya kũbanga werũ thitĩnji ĩno ĩrĩ na muoroto wa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari na kuharĩria taũni ya Thĩka gũtuo mũciĩ mũnene wa gatandatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩrathararire thitĩnji-inĩ ya Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Ahũri biacara rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ magĩtetia thirikari ya kaunti ĩno nĩ mũbango ũrĩa ũrerĩkana ũrĩ ho wa kũmathamia kuma kũrĩa makuagĩra andũ na gwaka tabarĩra ya kĩrĩu hau. Sisi hatupingi maendeleo, lakini tunaangalia kwamba wale ambao wanafanya biashara hapa stage watakuwa na amani wanapofanyiwa hiyo maendeleo. Sisi watu wa stage hatukatai maendeleo, lakini hatutaki hata kuguza hata mtu mmoja. Sisi tuko na magari hapa, sisi ndio wenye hizi magari, sisi ndio wenye hizi kiosk, na sisi pia we have a voting card, we have a sound. Hamwe na arĩa mahetwo mũkana wa gũthama nĩ endia indo nduka-inĩ iria cirĩ hakuhĩ na thitĩnji ĩyo, oro ũndũ ũmwe na endia mĩarĩro. Kuwa nikiuza matunda hapa main stage, sasa nasikia ya kwamba tunafukuzwa, hatujaabua tunafukuzwa tuende wapi? Tulikuwa tukuje tuondolewe leo, lakini juu tunakaa na upendo wenzetu wakatushikilia na tunasema hatuondoki mahali tunafanyia kazi. Sasa ukisikiza mtu anakuambia wewe una kioski hapo, utainuliwa juu kidogo, utainuliwa ukiwa wapi ndio wajenge. Mĩbango-inĩ ĩno ahũri biacara maugĩte atĩ nĩ maragio nĩ maabithaa a kanjũ arĩa marauga marĩ mũbango-inĩ wa gũbanga werũ mĩtaratara ya ũkui taũni-inĩ ĩyo. Kanjũ ndio walikuja wakaondoa magari kwenye zinabebea. Sasa mudhia akikuja anapata mali niliacha gari haiko, ataenda wapi? Hata atachanganyikiwa. Hiyo jioni mwenye gari ataenda bila kitu nyumbani. Kazi yetu ni kutoa kodi, kama sisi watu wa magari tunalipa tax yenyewe. Natumai mmezunguka hapa town, especially hapa kiwanja kuna shimo mingi sana. Onjoria ya arĩa nĩ makĩria ma 5,000 makoretwo makĩrutĩra wĩra thitĩnji-inĩ ĩno kwa mĩaka mĩingĩ na maugĩte njĩra ciao cia kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya nĩ igũtharara. Hii main stage nimekuwa na kama miaka 20 kama nafanyia hii biashara hapa, na hii main stage inakuaga na wafanyi biashara tofauti. Kuko na wengine, kuko na hoka au wanauza vitu zao, kuko na wengine wanapika chai. Rĩu nĩ morĩtie kũgĩa na mĩario gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na onjoria nĩguo magĩe na kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno, ona gũtuĩka gavana Kimani Wamatangi augĩte atĩ mĩbango ya gũkũria Thĩka ĩrĩa ĩrongoreirio kũmĩtua mũciĩ mũnene no ĩgũthiĩ na mbere. Kuna ile public participation ambao kila mtu mnasikizana, hii ndio makosa, wacha tuunde hapa. Hatukuweza kuwa na hiyo public participation. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Minister wa ũgendi Rebecca Miano nĩ amũkĩrĩte mũthaki wa ngerekano ũrĩa nĩ wa kuma bũrũri-inĩ wa Amerika Nicole Murphy ũrĩa ũgũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 4. Kũringana na Miano, icera rĩa Nicole nĩ rĩgũteithĩrĩria kwarahũra ũgendi na oho kũmathĩra bũrũri wa Kenya ngumo nene mabũrũri-inĩ ma nanja makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũgendi. So your presence here today, Nicole, is ample testament of Kenya's global allure. And this is really important for us. It changes the narrative. Many people in America and in the world do not know what Kenya has to offer in terms of the beaches, in terms of wildlife, our culture, flora and fauna, and very good weather throughout the year. We need to have people, if you visit Kenya any month, any time, you are sure to enjoy good weather. Like they have said, the hospitality, the warmth that humanity is looking for is found in Kenya. You have beautiful beaches, you have the animals, you have an economy that people need to know about. So I think this visit coming here is extremely important, and I will be educating everybody back home on Kenya and Africa, period.
Dorcas Oduor ni ehitithirio gutuika munene wa watho nake Beatrice Askur akihitithio ta minister wa maundu megie gitaru kia Afrika ya irathiro igongona-ini riria ritongoririo ni mutongoria wa bururi Daktari William Ruto thingira-ini wa iregi guku Nairobi eria mehitithirio thutha wa guthurimwo na kuhitukio ni bunge. Akiaria hindi igongona riri, President Ruto ni erite eria ya ati ni ekumateithiriria hari uruti wao wa wira, akiuria munene wa watho Dorcas Oduor gutigirira wabici yake ni aruta wira uria kwagiriire gutungatira thirikari na bururi na oho guthingatithia maundu megie watho na kihoto. I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Attorney General, that I will undertake to hold my office as the Attorney General with honor and dignity. The office of the Attorney General has been left behind in the modernization and reform process. The judiciary is well ahead of the office of the Attorney General in terms of capacities that are necessary for that office to discharge its advisory role and legal mandate to the government and to the people of Kenya. This appointment is not just about you being a woman. It is about you being competent. I am very confident that on account of competence and ability to deliver, you deserve to serve in this position. Ya bunge ya seneti igio giteri wa bururi ni hitukitie kwamurwo kwa Douglas Kanja ta munene wa borithi. Kuhitukio gwa Kanja gukite thutha wa kamiti iria ya muthurimaga wagiriru wake kiumia kihituku kwendekithia heo giturwa giki. Kanja atanyitwo kuoya giturwa giki wona hitukio ni bunge ya bururi. That the Senate adopts the joint report of the Departmental Committee on Administration and Internal Affairs of the National Assembly and the Standing Committee on National Security, Defense and Foreign Relations of the Senate on the approval hearing for the nominee to the position of Inspector General of the National Police Service, laid on the table of the Senate on Monday, the 19th of August 2024, and pursuant to Article 245(2)(a) of the Constitution, Section 12 of the National Police Act, Section 8 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act, and Standing Order 77 of the Senate approves the nomination of Mr. Douglas Kanja Kirocho for appointment for the position of Inspector General of the National Police Service. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Minister wa uruti wira Daktari Alfred Mutua ni augite ni egutigirira nyongerera ya mishara na gicunji gia 6% kiria president anireire hindi ya muthi wa Labor Day ni giakinyanirio, akiongerera ati ni akanirira mitaratara mieru iria kambuni cia gutwara andu mawira mabururi-ini ma nanja ire huthagira thutha wa giikaro kiria thaganitie muthenya wa rucio na kambuni ici. Mwena-ini wake mwandiki munene wa ngwataniro ya ciama cia aruti wira Kotu Francis Atwoli ni oritie thirikari gutangikira na kugacirithia ugiteri wa Kenya aria marutaga mawira mabururi-ini ma Ruraya. Ni kwamba rais wetu alitangaza kwamba kutakuwa na nyongeza ya mshahara kwa 6%. Mimi nilipofika hapa ofisini nimepewa makaratasi, nimepewa hizo documents za kuangalia mishahara itapanda kivipi, na ziangalia na natarajia kwamba kufikia mwisho wa wiki hii tutaweza kuongea pia na maafisa wangu na wengine nitafanya jambo ambalo linafaa kuhusu na hilo directive ya rais wetu William Ruto. Jambo la tatu ni kusema kwamba nimefika hapa na hivi leo katika meza yangu kuna barua tofauti za vikundi tofauti wakisema wanataka kuwa na migomo ya wafanyikazi. Na kugoma ni haki ya wafanyikazi. Lakini tukumbuke mambo mawili. Mimi ningependa ya kwamba kabla ya mgomo tuhakikishe ya kwamba tumekataa kusikizana kabisa, ndio sasa mgomo huo wa mwisho kama njia ya kuweka pressure. Lakini mgomo usiwe ni jambo la kwanza la kufanya.
na mimi niko tayari kuunganisha wote, and from that meeting I'll come up with new regulations and new ways of doing things. What are the responsibilities of the agencies? What are the responsibilities of government? How do we license? How do we remove the frustration that agencies go through by being licensed? How do we deal with the corruption that I've been told about? You know, I've been getting a lot of memos and a lot of stories about corruption within the, you know, the national employment agencies and then other government agencies. Percent which was announced by His Excellency the President on 1st May would have been gazetted long time ago. But some interested parties started playing some tricks to delay, not with any factual support or anything, but to make sure they delay the implementation. Maybe they know after gazettement is when the employers will start implementing. There will be no arrears like what's signed in collective bargaining agreement. So we need also to take cognizance of that. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni arugulitie waki wa nyumba 1,900 mwena wa Woodley guku Nairobi. Uyu wali umwe wa mifango ya gwaka nyumba cia kiriu kaunti-ini ya Nairobi. Akeria hindi ya mambura ma gwikanira ngirimiti nene nyumba ici 143. Sakaja ugite ne nyumba ici makoyo ciringi 900 o mundu niguo makumahotithia guthama na magethe kundu kungi gwa guikara. Sakaja ningi ni ugite waki wa nyumba ici no guteithiriria kunyihia wagi wa nyumba cia guikara guku Nairobi. You know, I've said many times that Nairobi will go up, which is true, because we are 696 square kilometers. But you can go up in a sustainable way, in a way that recognizes and acknowledges the environment, in a way that makes sure amenities are served. Saizi ukitembea utaona kuna a lot of sewer expansion ambayo tunafanya kama county. Sewer expansion, water expansion. I think in the next few days, ile mradi ambao ilikuwa imekwama ya maji ya Northern Collector tutakuwa tumemaliza. Nairobi tuna shida ya maji kwa sababu tunapata milioni 525 lita kila siku, but we need 980. And so because of that we had to go revive the stalled Northern Collector na Karimenu. Sasa tumemaliza pamoja na Athi Water na Nairobi Water. Hakuna serikali imepeana 900,000 check kwa mtu tangu Mungu ajenge Kenya. Hakuna. It is the first one. And so we believe that our actions should be what should give you trust, because leadership is a bond of trust between the people and their government. Ni serikali yenu. Tunajenga pia estate zingine. Bahati tutakuwa na mradi huu. Maringo, Jericho, Lumumba, Ziwani, Kariobangi North, Bondeni. Hii ndio phase 1. Niguo gukinyaniria unduire wa uthomi wa mafuku hamwe na kwarahura githomo mwena wa Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua. Andu a wendi mwega ni mahingurite library ire na computer cia kiriu niguo kuhotithia andu guthoma nenda-ini na nyumba na undu mwe ni makite nyumba cia kuhoera mwena wa Tigoni wa ndini ya Githioro. Ni mubango tugiritio ni aikari na ruhonge rwa githomo thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua makiuga unyitaniri wa andu hamwe na honge itari cia githirikari ni undu guteithiriria gukinyaniria na kwarahura githomo na mitugo miega kuri ciana matura-ini matiganite. Mutugo wa guthoma mafuku kuri arutwo kaunti-ini ya Nyandarua ndukoragwo wikirirwo na njira nene. Muhinga munene ari wagi wa library cia kuigana Nyandarua yothe ikoragwo na library imwe iria iri mwena wa Olkalau. Undu uyu niguo utumite andu a wendi mwega kuma itura-ini ria Tigoni Gibibiri matashukie ikinya ria guteithia muingi na library iri na mashini cia kompyuta niguo kumathomithia mathomo ma nenda cia ukinyaniria, nyumba cia ihoero hamwe na kiharo gia kwinogorera niguo kugacirithia unduire wa uthomi wa mafuku na ciana gukura mari na mitugo miega. He mundu augire ati guku Kenya kana in Africa ungienda kuhitha undu
ũhithe mabuku-inĩ tondũ andũ aitũ matuĩkaga matiendete gũthoma, no nĩ tũrenda gũ promote culture ya gũthoma within our community, na kuoguo nĩkĩo twagĩire na ũhoro ũcio wa gũtũma, nĩ tondũ ciana cia gũkũ nĩ andũ tũrenda mehere maũndũ marĩa mokĩte thutha ũyũ, maũndũ ma social media, maũndũ ma pornography marĩa makoragwo mataũni-inĩ. The world is a global village. Kuoguo ũngĩhota ku access information o harĩa ũrĩ, no ũhana mũndũ wĩ rũraya. Kuoguo tũrauga mabuku magũkuhĩrĩirie no thome, tondũ ona ithuĩ twarutirie gũthoma kũrĩa twarĩ icagi-inĩ citũ, nĩ ũkũhota gwĩkũria, na ciana iria ciumĩte na macukuru marĩa me hakuhĩ na itũra rĩrĩ magoka haha makahota ku access reading materials, arĩa mekũhota gũthoma knowledge ya computer magathoma. Amemba gĩkundi gĩkĩ moigĩte mathugundire na gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ ta ũrĩa warĩ wendi wa ithe wao, hamwe na gũkwarahũra meciria ma ciana cia gĩcigo gĩkĩ. Mũthuri ũcio wetagwo Wambũgũ arĩ mwarimũ na nĩendete gĩthomo mũno, koguo kĩndũ kĩa mbere twakinyire tuona nĩ ahurũkio nĩ Mwathani mwaka wa 2009, nĩ twaugire no twende gũtwarithia legacy yake na mbere, tondũ wa mbere nĩendete andũ mathome mũno. Aikari arĩa matanyĩte kũgunĩka na tabarĩra ĩno nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ, makiuga rĩu arutwo nĩ mekũgĩa kũndũ marĩgomanaga hĩndĩ ĩrĩa mahinga thukuru, na uguo kũmeherania na arata gũthũkia mĩgendere na mũtũrĩre wao. Tũgetie ngatho thĩinĩ wa community ĩno, niĩ ta mwarimũ nĩ njũĩ bata wa gĩthomo, ciana cingĩthoma cihote gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Wega umaga na mũciĩ na gũkinyanĩra kwa mũbango ũyũ nĩ gũgũkorwo gũkĩarahũra ikĩro cia gĩthomo mwena ũyũ, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ciana cia mwena ũyũ nĩ ciagĩrĩrwo matukũ-inĩ megũka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Polytrack wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 41.3 harĩ igana kĩa Kenya matiranyita mbaru kũũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 36.7 harĩ igana gĩkĩnyita mbaru kũũmbwo gwa thirikari ĩno. Riboti ĩno ningĩ nĩyonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 42.5 harĩ igana kĩrauga kũũmbwo gwa thirikari ĩno gũtigũteithĩrĩria na njĩra yothe kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 40.2 gĩkiuga kĩrĩ na mwĩhoko wa kwagĩrĩra kwa motungata kumana na thirikari ĩno. The principal secretaries. We also engage the public on the question, in case of a principal secretary reshuffle, which principal secretary do you think should be retained? And I'll only be mentioning the first three, where PS Raymond Omolo, from the State Department of Interior Security, had a rating of 67.4%. The PS from the State Department of Mining, that is PS Elijah Mwangi, also had a rating of 67.4%. And the PS from the State Department of Energy, PS Alex Washira, had a rating of 66%, followed by the PS from the State Department of Public Health, PS Mary Muthoni Murioki, with a rating of 65.1%. Na mwirori mwende riboti yo niwe gututirihira mohoro maitu maithaa riri, ngatho cia mwanya ni undu wa nyitanĩri waku. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko Mwangui wa Mwangi, ũgĩe na mĩaraho na mĩarahoko mĩega. Ngai akũrathime. Kameme
Meg TV, muthegi wa rũrĩrĩ.